Thĩna ũyũ wa wagi wa nyũmba nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũneneha wona waki wa reri ya kĩrĩu na iganda iria irakwo mwena wa Naivasha warĩka. Kinuthia augĩte kuma rĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ, makĩria ma nyũmba 2000 nĩ ciakĩtwo nĩ aigithia ngũrani ona gũtuĩka waki ũcio ndũninĩte thĩna wa nyũmba. Kũhĩtũkĩra kwa investors nĩ tũkoretwo tũhotete gũkorwo na nyũmba 2000 nĩ ihotete kuonekana gwakwo na tũgakorwo twĩna wagi wa nyũmba ta 8000. Gavana augĩte mũbango ũcio nĩ ũgũteng'erio nĩguo gũtigĩrĩra thĩna ũcio nĩ wetherwo kĩhonia na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Mwena-inĩ wake abithaa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo augĩte ica ikuhĩ nĩmakwambĩrĩria gwaka nyũmba cia kwendia gũgĩkinyĩria mweri wa 11 mwaka ũyũ. Tũra intend gwaka nyũmba 240 na tũra intend kwanjia gwaka mwaka ũyũ kwa kĩndũ ta November na cikuoya mĩaka 3. Mũbango wa kambuni ĩyo wĩrĩgĩrĩirwo gũtũmĩra ihinda rĩa mĩaka 3 nĩguo ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.